Ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, ũkorwo ũgĩka kĩndũ gĩgwĩtwo kũnyandĩkĩra hau, ũnjĩre ũrathikĩrĩria wĩ mwena ũrĩkũ, nĩ ngũkorwo ngĩgũtambũra. Ndakwĩra thimo nĩ ithatũ, simo ni tatu, mũhari nĩ wa 7, na ĩkauga atĩrĩrĩ, tigaga kwĩyona we mwene ta wĩ mũgĩ. Ĩtigagĩre, ĩtigagĩre Jehova, ũthemage maũndũ marĩa moru. Wĩthemage maũndũ marĩa moru. Na ũhoro ũcio no ũtuĩke wa gũtũra, wa, wa, sorry, na ũhoro ũcio no ũtuĩke wa gũtũria mũkonyo waku na hinya. Wakĩigua ũhoro wa ũhoro ũcio mũtikamake ona yagwa no tũkũhunjia. Ũhoro ũcio no ũtũme mũkonyo waku ũtũre na kĩndũ gĩgwĩtwo hinya. Rĩmwe rĩmwe caitani nĩendaga kwĩgocithia. Haya, na wa gũikaragia mahĩndĩ maku na ũigũ matekũma. Namba 9, tĩithagia Jehova na indo iria ũrĩ nacio, ningĩ na mĩgerio ya uumithio wothe ũrĩa wonaga, hĩndĩ ĩyo makũmbĩ maku no maiyũrage bũthi, nacio itumbĩ ciaku ciiyũragĩre ndibei ya mũhihano. Nĩguo nĩ gĩkoragwo gĩ kĩritũ. Ya mũhihano. Bibilia ĩratwĩra atĩrĩrĩ, tigagai kwĩyona we ta mũrĩ ogĩ. Mũtikeyone ta mũrĩ ogĩ. Yeah. You are not that clever or that wise. Sorry, you are not that wise than God. Koguo tigai kwĩyona ta mũrĩ ogĩ. Na hau kĩanda yatwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wega, by the way, nĩ wega gũikaraga ta kĩrimũ mbere ya Ngai. Ya, hau kĩanda yatwĩra atĩrĩrĩ, na ũhoro ũcio no ũtuĩke wa gũtũria mũkonyo waku na hinya. Ũhoro ũcio no ũtũrie mũkonyo waku na hinya ndigũkĩria hau kurũrĩra hau hagũtũria mũkonyo waku na hinya. In the meantime, bye bye. Tũmere ũhoro githĩ tiguo? Yeah. Tũmaugĩre ũhoro nginya tũcemanie mũthenya wa rũciũ mĩtambo-inĩ ya Maiko FM gĩthima kĩa mũko. Rũciũ nĩ Friday, ndakiuma haha ngagĩkorwo ngĩgĩthiĩ harĩa handũ hegwĩtwo Marina Lodge, ndauma hau Saturday tũgakorwo na Kĩarũtara harĩa Kamuru. Aha. Ya nani njĩtagwo DJ Domse, gũkũ nĩ kwa Maiko FM, tũkĩonene kuma thaa 4 nginya thaa 6. Ya, rĩu we tũronana after 11, 11, 11, 11 minutes. Ya twĩrekererie. Mwerekererie. Haya, in the meantime niĩ tũcemanie mũthenya wa rũciũ. May God bless you. Tigwo thayũ. Ngai akũrathime. Na wapenderukia sana.